wa bururi Inooro FM ni ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga ona kana githeri, Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩmũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Nĩ gũthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa David Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Iroro tokoina gũthererũke mũndũ rĩ na ndutu ekoinĩra yugo no rĩ na mũke kũmbanĩrio nake. Kaguka agĩthio matini ena Naivasha. Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arume matienda mwatũ kĩbege. Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arume matienda mwatũ kĩbege. Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arume matienda mwatũ kĩbege. Twa koina ewe mwari uyu menya gũte ikinya tanya kĩnyua tiga kĩine nyikita mũrogi. Twa koina ewe mwari uyu menya gũte ikinya tanya kĩnyua tiga kĩine nyikita mũrogi. Twa koina ewe mwari uyu menya gũte ikinya tanya kĩnyua tiga kĩine nyikita mũrogi. Twa koina mwana kĩoyo ũtige koina madago thaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho. Twa koina mwana kĩoyo ũtige koina madago thaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho. Twa koina mwana kĩoyo ũtige koina madago thaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho. Moshu geithie wa Mũgunyi mũthuri wa kĩama na Kĩgoci hĩndĩra kwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arika na tũtioaine. Kwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arika na tũtioaine. Hĩndĩra kwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arika na tũtioaine. Ndere tonagĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na bĩaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Ndere tonagĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na bĩaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Ndere tonagĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na bĩaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Niĩ ndathugumire Nairobi arĩa biothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Niĩ ndathugumire Nairobi arĩa biothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Niĩ ndathugumire Nairobi arĩa biothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni. Goruga gimoko
ukagwa ni uguthie ndaruga nyama ukagwa ni ukurara kai nyame twikite muringiti Kuruga ngima ukaiga ni uguthie ndaruga nyama ukaiga ni ukurara kai nyame twikite muringiti kuruga ngima ukaiga ni uguthie ndaruga nyama ukaiga ni ukurara kai nyame twikite muringiti Moka wa mwathi aingaga rige na kuguru etereire kigumo kyo kia inge na konji Moka wa mwathi aingaga rige na kuguru etereire kigumo kyo kia inge na konji Moka wa mwathi aingaga rige na kuguru etereire kigumo kyo kia inge na konji Orando meire moka guoneke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire ki yaku Orando meire moka guoneke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire ki yaku Orando meire moka guoneke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire ki yaku Kanjora thuo Yohara Jubilee Kayero iro mono Enado akarangada Nyandaro hado yaruma Asante sana Thank you so much. Etagwo Wachira wa Karangatha ikondo gwetagwo Nyandarua County. Na kama kawaida ino ni anthem itu every Friday wanaroigwa ukamenya ni Friday na nigitha kia mserere ino ukamenya no ni weekend na ithu bumper to bumper. Good morning. Toko inago there Roke mondore na dutwe koinera Yugo nore na muke kumbani Lionate Toko inago there Roke mondore na dutwe koinera Yugo nore na muke kumbani Lionate Toko ina There Roke mondore na dutwe koinera Yugo nore na muke kumbani Lionate Kaguka Agithio matini Naivasha Reporta roro nerwa makinya wainia dina wene weitanira arume matienda mwatu kibege Reporta roro wainia dina wene arume matienda mwatu kibege Ni Friday ya tariki 20 mweri wa gatandatu mwaka ni wa 2025 nayo thaa inyeke hata wega na dakika 22 wetagwo mucio tuginotana Inoro FM na thank you so much ni gutwenda gutucagura na gututua session yaku kona Twabeto kwa idina giri ciaku cia mwanya muthikiriria. Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia gwe thayo kuma itigana munya waira tukayoka ni raire thayo na ni orokire kumatha tugaga itionagwo ni thayo ici na riko twacimatha twaciona irumie moko ciarumie moko nake Ngai atuteithie gucira matauga amen. Egethane kia mserere mathaa ni matatu makumatha na guthukuma ari kumatha ici nginya cia thaa mugwanja cia miaraho twi live mwena wa Facebook itu itagwo Inoro FM, YouTube ni Inoro FM, TikTok ni Inoro FM na kundu gwitagwo X ni Inoro KE. Ni undu wake tugitagwo SMS 22989 ko aria na ithwe reke tumenye we Friday yaku ihana atia ena ne weekend wa matha tujiatilie Omothe na rio twe full house Tikina reka tuguthakaririe Friday yaku reka tugomerie weekend reka riu turekererie wega na ni kuma thaa ici nginya cihande thaa mugwanja cia miaraho njitagwo Wakarindi ni wa Ndeithi ni baba na nie ndi mwega ngendo ngamenyererwo na ngareithio
Mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Good morning once again. Good morning. How are you, my brother? I'm very fine. You're fine? Yes, I'm fine. I can see you in a mask. Yes, leo ni siku ya mask. Turauga nĩ Mask Friday. Nĩguo tũraikara ũmũthĩ. Kũraikara ũguo. Aha. Nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo andũ ningĩ marakiumũrũrũka. Reke njĩkĩre. Give me a minute njĩkĩre mask ĩno. Mĩkĩre tondũ rĩrĩ. Ona ithuĩ tũrĩ a bũrũri ũyũ. Aha. Yes, we belong here. So tweke show na mask ũmũthĩ. Tũikare ũguo. Tũikare ũguo tondũ rĩrĩ. Ũmũthĩ nĩguo andũ marathiĩ kuga atĩrĩrĩ. Ona kwendia basiki nĩ wĩra. Na ti kũrũrũngana. Macererie mũndũ wao kĩhoto. Na nĩ mũndũ witũ ona ithuĩ. Ũcio no ta mwana ũrĩa waku. Ũcio no ta mwana ũrĩa wa Kamonde. No kinya mũcarerie kĩhoto gĩake. Nayo thirikari ĩrore andũ acio. Arĩa mararĩ na mĩũthĩ maratũmĩtwo matigatũmwo. Andũ marakwa maumũrũrũke. Mathiĩ metie kĩhoto kĩao. Andũ ti aici. Andũ ti oragani. Nĩ marakwa metie kĩhoto kĩa ũmwe wao. Good morning Wakarende. Good morning my brother. Mũthĩ ndĩrenda gũthiĩ ihenya. Ona noguo. Nĩ tondũ handũ ndĩrathiĩ. Nĩkĩo ũraigua ndirekĩra koma. Unaenda wapi? Kĩrĩa kũumire rũngano. Tũtirarũrũngana ũmũthĩ. Nĩrĩ. No gwĩkĩra tũrekĩra mask just in solidarity. Wenda ndũnyitagĩra Kenya. Nĩ waranjĩrire twĩkĩre. Ndeciria tũrekĩra tumũrũrũka. Ona ndĩrauga kĩndũ tũkũheo twekĩra. Ndĩrauga ona twekĩra mask rĩ. He kĩndũ nona nĩ yumire nĩ yamenya tũtirĩ kĩndũ tũraheo. Nĩ yamenya tũtirĩ kĩndũ ona kĩ tũrona. Tũgĩkĩra mask rĩ. We are just standing in solidarity. Na mũndũ wĩtagwo solidarity no. Nĩ na ũrũmwe. Nĩ ũrũmwe ti mũndũ. Ti mũndũ wĩtagwo solidarity. We are just standing in solidarity. Atĩ kwendia mask rĩ. Ti mehia. Matikinyĩte handũ mũndũ arathwo. Atĩ kwendia mask nĩ biacara. Na tũkahoya mwanake ũcio rĩ. Wĩtagwo Boniface rĩ. Tũmũhoere ahone. Kũratuĩkaga nginya hena wakiri wa ũyũ ũngĩ wa gũthirwo rĩu ndiũĩ kana nĩwe ũcio rĩu wa mask. Wakiri wake arauga client wake ti ũcio. Mararĩana. Wakiri auga wanguti icio huyu. Atĩa? Wakiri wake akauga atĩrĩrĩ. Arora ũrĩa athiĩte kũrũgamĩra igoti-inĩ rĩ. Arora wega rĩ. Akona wakwa rithathi yake nĩ ingaingĩrĩte ti teno. Si kama hii. Yangu ilikuwa imeingia. Rĩu arauga acarerio client wake. Augire ũcio ti wake. Kenya everything is possible. Ona gũcenjanĩrio mũratho rĩ nĩ ũgũcenjanĩrio gũkũ. Okona nĩkĩo ũkoraga gũkũ nĩ mũndũ nĩ athikire wene. Wagũthirwo kĩmaski kĩhana wanyu. Ũgĩthika guka wa mũndũ na wanyu nĩ cũcũ wakuĩte. Andũ a Ngai ndĩratheka nĩ maski ĩrahumbĩra. Thekete mũno. Haha no hatirĩ kwendete rũrũ haha muone njarũmi. Rĩu rĩ ngwenda tũthiĩ ihenya Wakarĩndĩ. Gũtirĩ andũ njagĩra ta thomia mohoro. Andũ ta Mũhĩa wa Maina. Andũ ta Aunty Fide. Andũ ta we. Andũ ta Jeff Kuria. Gũtirĩ andũ njagĩra ta acio. Kweherera. Gũcaĩra. Gũcaĩra. Nĩkĩ? Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ ta rĩu we rĩ. Mũndũ angĩenda gũgũcoka na thutha gwaku rĩ. Arabatara kĩ? Ya kũhingũrĩra inoro. Mũndũ angĩenda gũka kũnjema gwakwa. Abatara athiĩ na redio. Ndauga atĩ nĩ twambĩrĩria mũcĩrĩrĩ na akĩambĩrĩria mũcĩrĩrĩ. Mũhĩa wa Maina arathoma mohoro atĩ nĩ thaa mũgwanja. Nake akĩambia gũthoma gwaku. Jeff akĩhagaria rĩ. Mahingũrĩre nao. Nao mambia kwaga. Auga rĩu twawerokamu timu thĩrĩrĩka. Nao maweroka maumagare. Auga bata nĩ redio. Ũkĩrĩkia thaa mũgwanja. Tauga atĩ nĩ twawerokamu ndungata. Mauga nĩ twawerokamu Kamonde nĩ gũkaroka. Ithe no Ngai ũngĩtũnyitĩra mĩciĩ. Nĩ ma. Taiga thaa ici. Gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ndũrĩ buroti. Nginya mũndũ wothe nĩ aramenya Wakarĩndĩ arĩ inoro thaa ici. Bata na redio. So mũndũ ena bata na gwakwa. Ndarabatara ona mũrango marahinga wake. Ndirabatara kũnduĩria. Acha bana. Nginya mũrango matikũhinga. Bata nĩ redio kana Facebook ya inoro. Maingĩre hau. Makuona ũguo. So kwa Jeff Kuria thinacara rũcinĩ. Wakũrĩte. Maigua njĩtagwo Jeff Kuria. Makamenya rĩu ithuĩ tũhagarie. Njĩtagwo Jeff wa Macaria ndoka kũihũria. Nao makambia kũihũria kũrĩa.
makamenya kwanja rĩu nĩ ũkwanja ta rĩu we nĩ ugaga nĩ mathaa matatũ magũtukũra wĩra kũmatha nao makamenya nĩ mau musiriri Mothe te Friday to na DJ Badge nao makamenya kũrĩa gũtukania ithe nĩ Ngai atũnyitagĩrĩra karĩndĩ nĩ Ngai ũrũgamaga na ithuĩ Kita Kamonde na twĩna wa Karende studio na gũkũ tũriuma tũra nĩ ũhithaga maũndũ kaigua ndĩrĩrĩ njĩtagwo Karwĩmbo mũkũrino mũtumia nĩ kwĩyethera ciana nĩ kũrathĩrwo nĩ ndoka tũcũa kuma thaa ici nginya thaa ĩmwe mũciĩ rĩ gũcũa Ata njĩtagwo ndungata ya Ngai mũturi wa mũhiro na ndoka kũrikĩria kĩroho rĩu andũ kana kanitha nĩ wake mũrĩ nĩ wake mũrĩ kĩinoro-inĩ kiumia rĩu twĩna mathaa matano kuma thaa ithatũ nginya thaa cigana thaa mũgwanja kuma thaa 11 nginya thaa 4 kũrĩa mũciĩ rĩ kũrikĩria njĩtagwo Nyox wa Kata na ndoka twĩna mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria nĩ kũhagaria na menya kwa Nyox no thaa 10 so Nyox yego kũmũthea mũciĩ kwanja kũu kwĩ hatĩka-inĩ kwa Nyox no Ngai ũngĩmanyitĩrĩra matũũrio thingu na ũhoro wa ma tondũ menya mathaa mao mathiaga ũũ ũkĩingĩra ngauma hatĩka mĩciĩ ĩno tũkwendwo na tũgĩtwo mawĩra maya rĩ mĩciĩ ya Tangathi mũkamba kwĩhĩtithio andũ a radio na TV njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe njũkire gũtatia nĩ ngogoyo nyamũ nĩ tate thaa icio gwake nao nĩ mambia gũtatia ngogoyo Asirio no ciendera Ngai atũnyitithania biũ tũhoyage ũgĩkũra ũgatiga mũciĩ waku moko-inĩ ma Ngai kana harĩa mandĩkanaga marendio rĩ makandĩkaga mũthuri na mũtumia coinĩ ĩmwe tũgokaga tũgaikaraga haha twĩ sawa kamenya hatirĩ ũndũ kũngĩ no maratunyana magego mũndũ atunywo igego nona wahĩtania na mũndũ rĩu rĩ thaa ici kũraringana okorwo ta rĩu twahĩtania nawe wa Karĩndĩ okorwo kwĩ hĩndĩ wakomete thibitarĩ ngĩrutwo thakame ndiragũtigĩra okorwo nĩ higo okorwo ndũgũthiĩ kũrutwo nĩ ngwĩrutĩra thakame ĩyo sachet ici ngũkuania okorwo nĩ higo ngetia ta gacathi magego wanjĩkirie arerutire na buraithi ndĩonire nyitagwo na maraka nĩ mega maraka ti mega maninaga nginya ruo rũiguaga waruta kadora mũhiki ũcio aranyitirie ũguo nĩ kwa maski nĩguo ngũkuania atĩa how will I show you kĩnguania tũrĩa maski nĩ andũ a Ngai aranyitire ũguo buraithi ũigaraga ararĩkĩra ta rĩrĩ no ũrĩa ndawa ciĩkĩragwo karatathi-inĩ ga Panadol njakĩria harĩ ha kũhoria areka atĩrĩrĩ arekĩra kanyamũ-inĩ kau ka Panadol aronengera raida ũtũrĩre magego make matakataka perekea meno yake ataka aratigirwo hana rĩrĩ thatha kana mũtumia ũrĩa watũthekagĩrĩra kana mũtumia ũrĩa watũthekagĩrĩra nĩ mũcagũro ũrĩa kana mũtumia ũcio ndĩramũririkana ũrĩa watũthekagĩrĩra niĩ ndiacagũranire na inyuĩ nĩ mwacagũranire na tũrarĩa thĩna ũndũ ũmwe thikĩrĩria ũmũthĩ tuga twĩ Full House na twenda gũthiĩ buga and my Gĩkonyora is in the house mũndũ wathigina kanua reke niĩ ndute thiginira magego niĩ ndute twasurvivaga atĩa hĩndĩ ya COVID andũ amenya no twekĩraga twasurvivaga atĩa hĩndĩ ya COVID na niĩ ndamenyire gũtirĩ tondũ ndonaga ateti magĩthiĩ no marathiĩ mĩcemanio Ate
mwakinde okoyore wiki nawe temengera ndokamake singeoha atea mundu Ngarigwanerea murenda atema mwebara mwetuaga mweko wanyu maguta kana mbureki nerebanea kumwande atea mundu atea mundu kareke atea kaire tungirethi sukuru ne agothoma tigora kana rutani na kuigerera ndokae koraia ngingo gukira susu wa njoka atea mundu atea mundu kamaicha sana ona kana ito orimu ni ogotiga nebangirio nyuaga kana ne warogirwo aire tunenge muno ndotige kwanyanya atea mundu atea mundu atea podoa atea kihangao bitongotare menyane kole watho ogeka maundu Wow. Guess who is back, baby? Guess who is back, baby? My darling. I'm back, I baby. missed you. God damn it, I missed you. Mwisete. I missed you, more man. Mambo. No English, please. I'm good. My Gikonyore. She's back. How man. are you doing, darling? Me feeling good. I'm feeling amazing. I was away. And it is Friday. I've been unblonde. You've been what? I'm blonde. I'm blonde. I'm blonde. So where were you? I was in America. So this is Hot 96. No, it is hot here. Put cold. Yesterday was your birthday. Oh, darling. This is a champagne. Oh my God. This is a champagne. Look at this. This is a champagne. I've given you a champagne. No. Yes, it is the love I have for you, my wife. Yes. Wait. Don't beat that one. This one you don't beat. You don't beat No, it. ask Aduriga. Oh. Man, Thank you. can we take a photo together? Of course, yes, Let's take a darling. photo Wow. Wait. See what you brought me, my Gikonyore. Champagne. Called champagne. We will soap that later. Don't This beat. one, don't beat Don't it. beat. This one Back is not for Aduli. Kakona katia kwa Aduli. Champagne. Thank you, darling. Yo, You're man. amazing. I'm amazing too. I am amazing. Yes. Amazing. I've missed you, man. Thank you. Thank The you. mommy said that I go mamani. Like a demira wakarede. America, life is hard. Yeah. Yes. America. Yes, I've been standing. Doing what? I'm doing zoology. Oh, you're in school? Yes, doing zoology. At Harvard University? No. I went to Oxford. Oxford, I'm eh? doing Oxford. So Oxford, they are the study of zoology. So that's the mohoro wa dhuraku. I'm doing research. Ndirenda kumenya maundu maingi megie dhuraku. Who are these calling me, man? They have no job to do. No, who America re? Or study of zoology. You study of zoology? Zoology. Yes. Zoology ni guthoma uhoro wa nyamu. Animals and birds and all of you. Nduraria Gikuyu? No, I don't do Kikuyu nowadays. That's why I'm putting you close to my heart. This is called by
ai no kiura Bye, di kuthira mbere ciugo icio. Ciĩtagwo atĩa? Binoculars. Na Gĩkũyũ? Ndurumeni. nĩ yake rĩu ũkire na nĩkĩo ũragucia Ĩno nĩ ya gũzoom. Rĩu ndĩ ndege ingĩũka rĩ. Ndĩrendaga kũrora how far maũndũ macio mothe. Na kaĩ kĩrĩ na bullet? No, it's for army. This one is for nĩ cia army. This is for army. Rĩu kuoguo ndĩrathomaga ũhoro wa thuraku and I'm doing research. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arũmwo nĩ thuraku akagamba. That's the research I'm doing. That's the research I'm doing. The connection between and ant. And how that sound makes you call God. Tondũ mũndũ augaga Guy. And also I'm studying why thuraku ya kurumari it is very patient. Patient atĩa? Ya batari it waits So ya batari until it reaches to destiny. Thuraku ndwende kuruma kwina ndoka. Ukama Ukambia kumeringithia arawe mbere ya andu. So iyo no study dakate. ĩrũmaga Somewhere Destiny. when the sun doesn't shine. It bites. So icio nicio study icio ndiraruma. so ya batana gĩtende yambagĩria gĩtende-inĩ Kahora ĩgakinya iru-inĩ arabu ĩgoka yambatĩte ũguo kũndio na kĩndũ ĩngĩoya iru-inĩ kona iru-inĩ is not soft ĩrumaga handũ hothe soft. Yes. Na icio rĩu nĩ ndĩreka study ũrĩa rĩu kũngĩkoragwo rĩu kwĩna discipline ya thuraku ciĩke atĩa citwarwo cukuru ciĩkage atĩa cikerwo you're not supposed to bite anyhow rĩu ta rĩu he kaũndũ ndaumĩrĩtie ngauga ndambirie ũhoro wa thuraku tene na thuraku iria ndatũire nderaga rĩ nĩ ndacitwaraga kĩrathi. Right, yes. Cigathoma ũgaciĩra atĩa? Ngaciĩra rĩu ta rĩu akorwo wĩna event thuraku male female nyingĩ nĩ kũrĩ queen na king in the kingdom in the kingdom animalia rĩu akorwo wĩna kingdom animalia akorwo wĩna event na nĩ ũramenya Kasongo nĩ aroka na mũtirenda oke ũgakombora thuraku ciakwa. Alright, ngakũhe thuraku rori ĩmwe na nĩ ndĩciheaga ũmenyaga atĩa male and female rĩu nĩ ndĩmenyaga tondũ thungura nĩ ehuhaga ta mbũkũ thuraku icio ĩtakĩrĩ naguo ũkamenya nĩ male kana female na nĩ ndĩcigacihe walkie talkie. Rĩu kũringanaga rĩrĩ wakombora thuraku no kombore gold silver na bronze. Rĩu wakombora bronze nĩcio rĩu chip icio rĩu cirarũma magũrũ. Rĩu ũgakora cienda kũrũma andũ magũrũ. Wakombora silver icio nĩ silver. Wakombora bronze cirakũrũmĩra gũkũ maru-inĩ na ciero. Wakombora gold Wakombora rĩu gold rĩu icio rĩu nĩ ui Ngai ndekia njũre. I've missed you guys. Thank you, welcome. Friday. Hey. We're glad to see you. Muramwari. Muramwa. Hey. Muramwa nĩ mũthuri mũũgĩ. Akiona rĩu rĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũtumia ũyũ tũikaranie akĩmenya amũhe igego agĩtuĩka rĩu mũtumia wa igego rĩake nyama ciake igego rĩakwa rĩu rĩ marakĩhĩtania. Alright, rĩu Mũramwa rĩ aramũtia magego make njokeria magego makwa no anyita na nĩ ndĩronya nyara postete ka video kangĩ ateru na magego mũtumia ana mbembe thandũre ruthu hana mbembe thandũre na magego nĩ mũndũ ira nĩguo ndamenyire magego nĩ mũndũ ũngĩigĩrwo watene na mũna atarĩ rĩ nĩ maitũ ũyũ nĩ maitũ agĩtheka. Rĩu rĩ no nĩndĩrauga atĩrĩrĩ from today on said mũndũ aingĩra thĩinĩ wa relations from today on said mũndũ aingĩra America ndikarĩte iti 2 weeks no ndĩrakacha ndathire ngĩamba ngĩmahenia ndĩ bubu manjaragĩra ngamĩra
Kiroda takumira no kioro. Ongera tira wa Penduru githungu kiria arithia kia mbere na kia muico ni hindi iria agwite akiuga Jesus. Augira Jesus. Na riaria kingi. Umuthi kamodeli. Lunch on me. I'll come with money. You've come with money. Dollars, they're called dollars. I've come with dollars. Wow. Yes. Karibu. Thank you, man. DJ Badge. Umuthi tuhana uguo tuko full house. Yes. Stand up show. Yeah. Tureka show turugamite. Niguo Saseni. Aya niki. Kwathi atia. Kewaruta maski. Muthuri wa mwanya. Origaneirwo. Ndere ndauga turekira turihwo. Akare ndahureire ndĩreciria turekira turihwo. Rĩu rĩ ngĩcoka gũkinya gũkũ gũtirĩ kĩndũ tũraneo. Ndauga nĩ atũmĩirwo citũ nake. Tondũ ona mathaa marĩa ndĩrathire gũcaria nyamũ ici rĩ. Bararĩ mathaa ma kũrisk. Nĩ kũhiũ mũno. Mambo man. DJ. How are you? How feeling man? Inga. Good man. You good? Yes. Do you know binoculars? No. You are ndoro. Ici aragũrire bia cigana? Ici aragũrire bia cigana? This is just $70 US. 70 US dollars. Nĩ marĩu ũrokire ũkũruta wĩra na morĩ atĩa rĩu mau. Rĩu maya rĩu nĩ mangĩtwarithia ngari rĩ ngarora kana mbere kwĩna bump. Ndona gũtirĩ bump rĩ. Yes, what kind of muhiki rĩ ngarora kana nĩ akũndiga. They are lifesavers. They are lifesavers. Yo karora no andige kweri. Rĩu wakare ndĩingĩrora ũguo rĩ. Ndona baithaia nĩ akũira ngoro. Nĩ marona rũciũ rwa bũrũri. Rũciũ rwa bũrũri 2027. Nakio one time. Garora kamero. Sanyonia one time. Warora. Ndarora ũguo. Warora wona rũciũ rwĩ 2027. Tarora kambeini. Kambeini ndona Jonyo tũgua horeire handũ. Rora ndĩ nyoro. Ndĩ nyoro ndĩramona hau e sawa. Rora Wapendulu. Wapendulu ndarĩ sawa. Rora wa Munyoro. Wa Munyoro e sawa. E sawa rora. Wa Muratha. Wa Muratha woi no keki araga ya thĩ. Ndamũrathĩra ũguo. Ndũngĩrenda kuona. Kimanico ngwa. Woi ũcio thĩ. Seneta Medhu. Medhu sawa. Medhu sawa. Moses Kuria. Woi. Rara Kidiki. Wo. Dale besi. Betia sawa. Dale. Atatoroga thanu wa Mucomba. Ucio sawa. Ucio sawa. Sawa. William. Ĩno nĩ barabara yakwa rorete. Ĩno nĩ bara yakwa rorete. Oi. Good. Ndakena mũno nĩ kũnyita ũgeni. Thank you, welcome. Katũrĩe rwĩmbo. Yeni. Kamuthamaki Okaigoma Uyu nĩ Gĩkũyũ waigire Kũyũ tũragio kĩa mũciĩ Ndũire ndĩmwĩtigagĩra Nako na kũmũrĩria nũme No mũthĩ nĩ ndatua mĩkwa Waciarwo mwakinyokithie Na tondũ mania ngeithĩka No nginya nyũmbũre ngoro DJ Badge. Ndaroka mũthamaki Na hamwe nĩ mbacara Ciana ciakwa irĩ magũrũ Kĩhũrwo ũragwo nacio Nĩnyendaga gũkwarĩria No nĩ ndĩkũya wahiki No nyende warie Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩngicaga Terera tũtwarane Tiga gũkinya manene Nĩkĩthiĩ kinya manene
Mukinyire tutwarane Jeterera tutwarane Igaro kinya manene Ngenye kinya manene Mukinyire tutwarane Lumwa karanja Max Vira Cabro Yako taramakai tukanyito migote nakahoya ndugakoro niwe ndogathiĩ kũheana nyende waria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga cerera tũtwarane tigaro kinya manene nĩkĩniĩ kinya manene mũkinyĩre tũtwarane Jeterera tutwarane Tigaro kinya manene Ngenye kinya manene Mukinyire tutwarane Saima dakaru mendwathe Yari tutire na batanake Weganaga kuri andu othe Uria mwendaine na kamau Kionega icha mutaka Yari njoya metiga methaini Riu kenywe njohi yaku Kana wikire gikabu Nongere mwone gukua Yari wairimu mbere o miheane Wairimu niwona ndiye tarieni Chogai, DJ Bunch. Ketiga kwehomoranja Yari uchoma na kenda ngicoka Onongeraga thia maitho Kama utũngĩmona rĩngĩ Ona ibatire thiru wairimu rĩrĩa ũgĩtĩaga nake Ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ Ũgĩtũitagĩrĩria njohi Ũkĩarangagia na gĩthũngũ wairimu Atĩ gĩkũyũ ndũngĩmenya Wairimu nĩwona niĩ tarĩeni Saitani nĩoĩkĩra kĩngoro yaku Atĩ nĩwenda mũiyũrĩrĩru Na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte Nĩwe mũri wakwa itimũ Wendo cio witũ no nginya ũthukagie Agataira nĩguo gatigiana It's DJ Bunch. Wakenatĩa twarĩkia rũgendo Tũrere ciana citũ cigane Tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi Tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Tũngĩkagĩa indo kana kũrĩa thĩna Ndĩgwĩtaga njataraniĩ No ngĩkaingora ngoro yaku mwanya Hau Saitani nĩakaingĩrĩra Akamunya wendo witũ na ribaribe Ũkoigaga warĩ waku akwendete Wakenatĩa twarĩkia rũgendo Tũrere ciana citũ cigane Tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi Ngũmuonia wendo witũ Na mberi citanungai Anyonaga ngorekaina Na niĩ ndamuona ngagona nda Anyonaga ngorekaina Na niĩ ndamuona ngagona nda Wari muthenya wa juma Ndaciririe kũmũikia Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi Ngamuona niĩ na ciari
ende mutware gwitu agi kamuona nie na kihari shida onagua muthenya akiumia nyina Joyce ni akinyire oigaga ngwenda ruracio kana ngue mwana oigaga ngwenda ruracio kana ngue mwana ajari gito ndari kindu igana nyina atetaga oigaga tiga imwire tu kamwana gaka ni kanini oigaga tiga imwire tu kamwana gaka ni kanini garitire mwagona mwaciona ethokora muthenya ohiki etore kagere na murwaru ethiraga betore riothoni etukagereria mwatereri nakio ndiro garitire mwagona mwaciona. This is DJ Baj. Oimite Nairobi thaa ithatu ndamanĩirwo nĩ mwarĩ wa maitũ mahĩtanĩtie na mũthuriwe gĩthima wairo nginya maguta na ngĩra ndikĩia nyumagarie naguo mwĩro cia mĩaraho ndĩrĩa karatina kana kinya thika kwa mainabu yana iretu arĩ na mathandũkũ makĩnjĩra ndĩmahere buti na niĩ ngĩmoria marorete kũ makiuga maraimĩra Mũrang'a takĩheiceina kĩgia ngĩmenya no kũhutwo shida tuthiĩte ũguo tũgĩteretaga ndamoririe marĩtwa mao ũmwe akĩnjĩra etagwo Wambui ũrĩa ũngĩ akiuga etagwo Wanjikũ na korwo nĩ mũciĩ wa Kangĩma maimĩte Mang'uru cukuru na inũkĩte holiday kuma theka nginya Maragwa tũngĩiguire kunuka na cere tigano kaseti na maguta okinya Maragwa ngĩro na watumia moranagia Salimu nĩ ũrĩkũ wakinya Mũrang'a makĩnjĩra ndĩmakinyie thitenji ya mbathi na hau nĩho mamenyeire atĩ nĩniĩ Salimu kanya ka ndeto ndagĩtarĩ tũgĩtigana Wambui kawa tũngĩathiĩ DJ Baja arauma wa buru na kwena jeshi nene muno kundu gwetagwo Facebook amatongoretio ni mundu wetagwo Jacinta Mutua mundu wetagwo Pretty Girl mundu wetagwo Esther Du na Evantika Atalantika munene ona nĩngwendete mundu uretwo rĩrĩ yes uyu wa koina rũrũ rwa egithe Jani Ndung'u
Jiani na rwimbo rũrũ by the way rauti muthenya wa ira na nĩ njũĩ DJ ni agũtunengereria Lucy Ruxi Muthoni, asante sana. Ona Wambui wa Ngari ndĩramuona gũkũ ndarauma ako ndani. Ona Elizabeth Wanjiru arauga gũkũ nĩ kumira wa Buru. Kamau Ngere kutoka Londiani. Ona Lucy Ruxi Muthoni arauga gũkũ ndangiuma. Smart girl nje ndamuona. Ona mũndũ ũretwo John Wairia arauga ndangĩenyenya mĩtambo. Arauga kamo kavigoda. Nimemuona Wambui wa Ngari, ni wamuona? Ni ndamuona. Kings mana Kims ekundo gwetagwo Thika. Ona Peter Munish arauga gũkũ ndangiuma mpenda mama. Jeshi no ekundo gwetagwo Facebook kĩndũ kĩnene ngĩka nĩ kũ like na gũshare. Ni wageithio nĩ mwetagwo Joshua Baba Tyrone. Ndageithĩka sana. Peter Munisha mpenda amani supu beza gũkũ Matara Gatundu North twĩ mitambo-inĩ. Wa madathi ekundo gwetagwo Naivasha nyuma. Amekusalimia tena sana. Ndageithĩka sana. Gĩthaa gĩkĩ kĩa mbere mũthikĩrĩria nĩkĩo kĩwĩkĩinĩkĩrĩra na gĩkainĩkĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha. Kwĩna mbeca ciaku nĩ ũgeretie mũnyaka waku gũthaka Rembesha Maisha atamaka nĩ free of charge. Kĩrĩa ũrabatara no kũingĩra kuona na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Ũguo peke yake ndũkũrĩhio ona kĩ coko thake wakorwo wĩna mũnyaka tũkĩrĩkia gĩthaa kĩa mcerere ũhũrĩrwo thimũ wĩta mũhotani kuma kwa Rembesha Maisha. Nayo Rembesha Maisha nĩ thũrime kahĩtũkio nĩ BCLB license number 199 na kwa kũbeta no ũkwĩre meciria thaka na wũigĩrĩrĩki. Ndũkaigĩrĩre bithi. Yes. Ndũkaigĩrĩre cia kũrĩa. Yes. Igĩrĩra kĩndũ ũramenya ona gĩngĩthiĩ rĩ. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩtara hathara. Twauga nĩ namba ĩrĩkũ tũrahũra. Star 272 star 1 hash. Nĩ weekend yũkaga na maũndũ maingĩ na rĩ korwo wageria mũnyaka waku kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha. Akĩrĩ thaa ithano reke tũbe twamũkĩre maya mathaa ithano Antifidelis wa Ng'ang'ari haha tumenye bũrũri ũhana atĩa. Tũgĩcokereria nĩ Friday rwĩmbo rũingĩ request yaku mĩikia kũndũ gwĩtagwo Facebook 22989 koguo othe nĩguo tũgĩcokereria tũkũng'etie good morning nĩ thaa ithano. Amenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Oroshine. Amukira ngethi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mũingĩ na atongoria mwena wa Nyandarua nĩ matetete igũrũ rĩa marori marĩa makoretwo makiumĩria mĩgogo kuma mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte. Maugĩte maratiga barabara cia matũra cirĩ thũku. Rĩu marakĩenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhũthĩra watho na ikinyũkirie makinya arĩa marakĩria ũritũ ũrĩa wagĩrĩire wa gũkua mĩgogo. Oho thirikari ĩrorio hũthĩre igoti rĩrĩa marĩhagia ene marori mau gũthondeka barabara icio ithũkangĩtio. Ndeto makĩria tũkamenyithio nĩ mwandĩki witũ Nyandarua Simon Ngure. O muthenya marori maingĩ makoretwo magĩkua mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgethwo kuma mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte ya Nyandarua na gũtiga mwanangĩko mũnene wa barabara cia matũra-inĩ. No nyende gũkorwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro wa ngari cirathũkangia ũhoro wa bara. Igoti ũrathiĩ kũndũ kũngĩ no gũkũ tũtateithĩka narĩo. Kwa nĩ tũkwenda kũrorerwo ũhoro wa barabara mũno nĩgetha barabara icio citũ tũkorwo tũgĩteithĩka nĩ ũndũ wa barabara icio. Na twĩna maũndũ mangĩ maingĩ tũngĩkĩenda gũkorwo tũkĩrorerwo mũno nĩ ningĩ no thũkangia wa mĩtitũ ĩyo ĩtegũthũkangio mũno kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ndeto yonekete kũraraka aikari o hamwe na atongoria gũkũ na arĩa rĩu morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ igoti rĩrĩa yũnganagia kuma kũrĩ marori mau nĩrĩacokerio mũingĩ na njĩra ya gũthondekerwo barabara cia matũra. Kĩrĩa tũngĩenda nĩ bara na indo iria citũ irarutwo gũkũ rĩ, akorwo nĩ ngari icio irahĩtũka bara rĩ gwĩte mĩtĩ rĩ igoti rĩcoke gũkũ gwitũ rĩtuĩke nĩrĩo rĩgũtũthondekera bara na gũtũrĩhithia ciana thukuru. Nĩ ta ngari magana ta igana rĩmwe mũthenya ũmwe na ti merĩ igana no gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Ngai no gũthũka gũthiĩ na mbere gũthũka na gũtigwo ũguo. Barabara nĩ thũku tondũ nĩ cia gũkũ gwitũ na nĩkuo tũgeraga. Nĩ igeria gũthondekwo.
Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau onake nĩ anyitĩte mbaru uge wa mũingĩ akiuga nĩ barabara nyingĩ cirĩkĩtie gũthũkanga kuma rĩrĩa mĩtitũ yahingũrirwo no ti kĩhoto mũingĩ gũkorwo ũtagũthondekerwo barabara kuona nĩ kũrĩ igoti rĩrĩhagio rĩrĩa mĩtĩ ĩyo yakuo. Nĩ tũrona ũhoro wa mĩtitũ nĩ ũrahingũrĩirwo kidogo ũguo kwĩna rori nyingĩ mũno iraingĩra mĩtitũ-inĩ kuoya mbaũ gwĩka atĩ mĩtĩ na nĩ tũrona rori ici nĩ irathũkia barabara na nĩ tũĩ kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrongania cess kuma kũrĩ marori maya. Tũngĩhoya atĩ mbeca iria ironganio cicoke gũthondeka mabara nĩgetha arĩmi aitũ matige kũrĩa thĩna makiumĩra magĩthiĩ makanitha magĩthiĩ mathibitarĩ ona makiumĩria irio ciao. Gavana wa Nyandarua ahũthĩre cess yake na njĩra njega na mathabu make na njĩra njega nĩgetha tuone ũteithio gũkũ gwitũ Nyandarua. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ahũranĩri amwe a ihoto kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matarĩte mbeũ njĩthĩ metheme kũng'ethanĩra na maobithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Onao onjoria maugĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩramarehera hathara nene. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Makĩarĩ mũcemanio-inĩ gũkũ Eldoret matongoretio nĩ Mĩrĩ Njoki marauga atĩ ti wega mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩũkanĩrĩra na maabithaa a borithi rĩrĩa marathiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao, makiuga atĩ kũrĩ na njĩra ingĩ iria mangĩhũthĩra mahote kwĩyaria na mahote gũthikĩrĩrio. Mimi Langasi naweza kusema si vile ilikuwa imeendelea vizuri sana, na kama tutaweza enda na hiyo mkondo, naona hata 2027 watu watakaa peaceful, kwa sababu ninaona kuna kitu inafanyika mzuri. So ile kitu tu tutaendelea na sisi, hata wanaharakati wa amani tunaendelea kuongelesha hata agency wetu namna wanaofanya kazi yao, watumie mbinu ingine lakini si ya kupigana na polisi, kwa sababu itakuwa mzuri. Tunawafunza sana na hii nini inaweza kutufunza namna ya kuwa na watoto hawa na kufanya na kila mtu ili tuweze kuendelea vizuri. Atongoria aya a ikundi cia thayo marĩtie ororĩrĩ oronao ahũri biacara amwe gũkũ Eldoret marauga atĩ matiranyita mbaru ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkiumĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na ũguo kũria mbeũ njĩthĩ metheme nayo. Na nĩ tũraigua ruo, koguo niĩ nĩ ngwenda kwarĩria ciana citũ cia anake cia airĩtu. Maandamano ona mũgĩkaga ambai mũikare thĩ mwĩcirie nĩ maandamano megũtũhe faida kana nĩ maandamano megũtũhe hathara. Niĩ korwo nĩ ndĩrorio nĩ tũraigua ruo mũno ta aciari, tũrutĩte wĩra mũingĩ wa kũmũthomithia mũcoke mũrũrũngane bara, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũreka na o hau mũgathiĩ kwanjia amwe makagerera gatagatĩ-inĩ kanyu magathi kũiya nduka cia andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũcio ndĩ mũruti wa biacara na hĩndĩ ĩrĩa njethete indo ici na ruo rũingĩ, mwana ũngĩ agoka akaiya agathiĩ, watwara mũciari ũcio hathara nginya we ndũneteithia. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiro. Bitika sherigi ya FKF akaunti-inĩ ya Kiambu iraingĩra ikereka rĩa kũherania kana playoffs weekend ĩno kũrĩa atongoria a ikundi kuma A nginyagia F megũkorwo magĩcemania thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri kiumia thaa 3 cia rũcinĩ. Soccer Stars magatandĩkana na Ruiru Sportive thaa 5:30 Ruiru Sportive mahũndũke kĩharo na Unity Homes arĩa nao cihanda thaa 9 cia mĩaraho ngucanio-inĩ ya kerĩ magakorwo magĩtukurana na Soccer Stars ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa pool A. Pool B Gĩthũngũri Stadium hĩbĩtano ya mbere na ya tene ĩkarehe hamwe irabu cia Ulezi Bora na Bosnia FC. Mĩaraho Bosnia macoke mathimane hinya na Gali Side na mũthia thaa 9 Ulezi Bora makorwo matirihe mathako ma Pool B makionana na Gali Side. Coach Sami kuma Kiambu niwe umenyithĩtie riboti icio.
Kugi Jorua Shekagi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Fortune Sacco FC Forza thutha wa kuhitia ruhonge wikendi thiru manyitite ugeni Darajani Gogo Kenyaga Stadium rucio manyitite ugeni ni Kisumu All Stars hibitano-inĩ ya muthia ya Betika Sherigi ya ikiro gia thĩ kia National Super League. Uhotani wa rucio wa point thetu Harry Forza ukirigithania na uria timu cia Naivas FC na Gogo igathaka wayauka matiga mweke-inĩ wa ikireka ria playoffs. Ahotani a rigi ĩno Nairobi United nao magatukurana na Naivas guku na Darajani Gogo amakinyita ugeni Luada Villa ya Kisumu ugeni guku Nairobi. 3K FC ya Embu rugurwa coach Francis Chege na aria gucenio igire thiru matandikithitie uhotani ro wothe magacemania na manyite ugeni Mofa kiharu-inĩ kia Moi Stadium kuria kaunti-inĩ ya Embu. Na cio varavara ciothe cierekeire iharo-inĩ cia Kasarani Indoor Arena na kiharo-inĩ kia Ulinzi Complex mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia muthako wa rollball cia mbeũ njĩthĩ. Timu cia bũrũri mwena wa airĩtu na anake ikoretwo igĩthagathaga na njĩra igwete arĩ ta itanya rĩa gũthiĩ na mbere gũcangarara makĩria gĩtarũ-inĩ kia Africa kũrĩa nĩo okoigi ngucanio igatirihwo kiumia-inĩ gĩũkĩte. Muthia ja wa bũrũri nyabara wa kirabu gia Chelsea Enzo Maresca ndarate mwĩhoko na muthaki wake Mikhailo Mudryk makĩria thutha wa muthaki ũyũ kuma Ukraine kunyitikana na ihĩtia rĩa kũhũthĩra ndawa nganania cia doping nĩ kĩama gĩa kũramata gabira Ngeretha England's Football Association. Rĩu kirabu gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere gwetha ũrĩa ũgũthiga mwanya ũrĩa ũrĩ ho. Mudryk ndahotete gũthakĩra kirabu gĩkĩ kuma tariki 28 mweri-inĩ wa November ya mwaka mũthiru rĩrĩa aigirwo keheri-inĩ agĩkwĩrwo gũkorwo oinĩte watho wa anti-doping kuria akoreirwo maitho riu ni gukorwo agĩikio nja kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 4. Coach Maresca ona kũrĩ ũguo arauga ndakoretwo aranĩrie na muthaki ũyũ kuma mahotana mbĩtĩka cia UEFA Conference League mweri mũthiru mwena wa Poland. Na muthia njorua cia Faranja PSG mekorire hacoke magikaragwo na mbaũ imwe tarĩ macokio nĩ ngũthi cia ligi ya bũrũri wa Brazil Botafogo kiroko gĩkĩ hĩbĩtano-inĩ cia irabu cia thĩ iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Amerika. Mbaũ ya mũmwe ya Botafogo ĩkunĩkirwo nĩ Igor Jesus mbere ya mashabiki makĩria ma 50,000 makĩgata tigiti wa ikĩreka rĩa knockout. Coach wa PSG Luis Enrique rĩu akiuga matigũtanyĩte moimĩrĩra maya ona thengia wa kũingĩra thĩinĩ wa ikĩreka rĩu rĩa kweherania. Bamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtarie njata the Super League mugure wa Karuiru. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Mokome wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithuthi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Daisy Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore Wakarede arainaga nginya mahoya Wakarede wa Daisy Simon Kamonde na Jonato Gikonyore ino ni odosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra therereka Nĩotikite wega ndĩmũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarede thĩinĩ wa Inooro FM. Mogene motare Inooro FM. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Stairo ya njuĩrĩ nĩ temaga itemi rĩnene mũno harĩ mindira ĩrĩa ũngwĩkĩra. Kũrĩ mindira ingĩ ihaitũkane na njuĩrĩ ũthaka wacio hithanio. Kũrĩ mindira ingĩ twĩtaga stand na nĩ ikoragwo irĩ njega mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa hihi ũnyitĩte njuĩrĩ ona kana hĩndĩ ĩrĩa ũreketie njuĩrĩ yaku. Ciaku wĩkagĩra ũrorete kĩ?
utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Wabateire maini uikuruka mekuru-ini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Ceceni hakuhi nawe. Reggae time. Junior Masari hago de damburado tankere na matu rodio miroro ranjare ya narunero ena eo video rangia motikoke rambeka na emero mona bonire duda Julia tena nieti jamanda kona na maito Peñitereire na duda onipete siende Que no vio ninguém mosquiria na oye Dengue ona wame también no ire nunga Miren que sira que ando na gatariro Dengue meñire cuidando mirando siya Igari mamba gitiria o derete Kaino koke nunga gata kainya rori Chuya tena nieti jambanga kona na maito Peñitereire na duda konipete siande Que no vio ninguém mosquiria na ori Dengue ona wame también no ire nunga Dengue ona wame también no ire nunga Kwerigereria muno ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro uri ninda twira juka gakonya ukadidia jagwetereyo na yoro Kwerigereria muno ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro uri ninda twira juka gakonya ukadidia jagwetereyo na yoro Tahurira dimukeji kia puroko nayo ngoro yako kenya naroko Tarotaga nawe onginya kiroko Tambure zingawa yako lutaroko Tahurire dimukeji kia puroko nayo ngoro yako kenya naroko Tarotaga nawe onginya kiroko Tambure zingawa yako lutaroko Na todo kwiragwo kwena tioro Ndakwendire kimenyaga ni oro Todo na dikirimo ni doingi wana Maita macio mothe wakuaga wana Na tondo kwiragwo kwena oro Ndakwendire ngimenyaga ni oro Todo na dikirimo ni doingi wana Maita macio mothe wakuaga wana Ndahurire thimukeji kia puroko Nayo ngoro yaku keinga naroko Ndarotaga nawe onginya kiroko Tambure zingawa yako lutaroko Ndahurire thimukeji kia puroko Nayo ngoro yaku keinga naroko Ndarotaga nawe onginya kiroko Tambure zingawa yako lutaroko Tutaka waya kina ngoro yangu Yoneka ile tunora tika natawe Natindekere kidogo wawendo Wawendo
ni urugari muingiraga koro mundu akayua mwiri wothe ni kuimagini wendo ni urugari muingiraga koro mundu akayua mwiri wothe ni kuimagini nyawiriaga mbia kiyo kiriaga guku nyote ria ndi nayo ya wendo noyo ginyotora sauti ya kireru sauti ya joero sauti ya jereke munyedi ni ukuimagini. This is DJ Fudge. Shika. Imagine when you're naga Amega tenge Gari on the way Nyaweri agapia Iyo kiri agakuku Nyotere ande na yo ya wendo no yo ginyotora Tauti ya kireru Tauti ya joero Ewa utia jereke monye dini uko imagini. Shida. Ega matungo ganire ndalina tingano cia marimu. Ngwire wendo waku ikine jiguaga ni ujigaine. Mwendo we wakwa atari nganja. Netando iga Nemadiga gutiga Shida Nyule kusio ngengarura mesiria nie ndiganirwo niwe Na maria mothe twaneka wa mami nie ndiganirwo nimo Mwendo we wakwa atari nganja Ndetando iga Nemadiga gutiga Shida Ndiuragia ngugutiga ngacaria wendo riko ciotari Nakaya wega kiyura twadereragio nyitite guoko Mwendo we wakwa atari nganja Ndetando iga Nemadiga gutiga Shida Nenjoe ndari uretekirie na ni uramenyire Gutire kendo kesa mata muria wa wendo Na mani mwega uri kiriga ndongimenyeka Ni wakwa tene iguru na thi ikinya gwa ikinya Gioketo-ine twanyitanite tumaririkanie Weare wakwa niende waku ihoa ria ngoro Ngai mbere maundu ni mega wenda ni itunda Otherwise maundu ni mega you are my number one Kahora wewe Anyway Ndakuiguithirio kenage muno henera twi hamwe Tondo mucio yo witone witondo ngitwika wao Ngikwira mundu tari murinde rirageria nyama Ihoa riakwa ndiga gutigane unjathekeire Gioketo-ine tunyitanite tumaririkanie Weare wakwa niende waku ihoa ria ngoro Ngai mbere maundu ni mega wenda ni itunda Otherwise maundu ni mega you are my number one
rwaruota rwakinya gacumbĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ngaigua tayomithio na thitima ndagũcokeria burana tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe ndagũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Maita maingi utumanite nguyire na ndigatire athutha-inĩ ũkauga wĩ mbici ngũinũkia ng'ong'onde nyiki iragucokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe iragucokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe. Shida Gĩtuamba-inĩ kĩa mũnjatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra atindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga ndĩmũgũragĩre ngita yakwa ũi mwendwa Susana ndakũrutire kwanyu nyeciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie ona ngĩmwendaga kidogo. Thank you. Etagwo DJ Baj. Rauma wa Buru. Thank you DJ Baj. Kagore. Thank you. Etagwo DJ Baj. Ndirajigua. Ndirakuigua mwena uyu. Ni ndiraigua. Ha? Aha. Haha, taria. Haro. Hau ndirakuigua. Ndirajigua. Ni sawa. Nige gigs. Rugari. Urugari. Oh. Kuna rugari mwingi. Studio. Ni mwageithio sana ni Joan Shike gwa mama Ketaraji. Amewasalimia ako mitamboni. Ni mwageithio ni Jora Mwagikoba. Twageithika. Ni mwageithio ni mundu etagwo Jora Mwagikoba ndamwira. Kahotho wacha po kuma kundu gwetagwo Kingero. Muratokenia muno ginya tugatheka etagwo Stanley Washira wa Murata Bushare mwena wa Shamata. Twageithika sana. Honorable Serafina Kenyanjui amewasalimia sana Kemotho Lefty na PK wa Mso. Ni mwageithio ni mundu etagwo Steve Tacha na Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwe. Nitwageithika sana. Helen Mama Ignatius na mwetagwo Makadam Zanyaga Gĩcovi. Mere kuma kundu gwetagwo Kĩaraga na Kĩrĩnyaga na Gia Ndung'u amewasalimia. Nitwageithika sana na nĩwageithio nĩ Mase Mwaniki. Ate? Mase Mwaniki nĩ atwĩra njĩra ndĩmũgeithia mũno mena mũthuri wake Mwaniki. Asanta. Tũmathikĩrĩria me kũrĩa Kĩnangobu Nyandarua Njabi-inĩ. Thank you. Na matwĩra tũrũmbo rwathako rwa rĩrĩ. Atumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe atumũrange kanua kana cokie amarudishe meno rwa rĩrĩ kana atumũra kanua uge acokie goria tũrainũka twĩ hamwe niwe igego amarudishe meno rwa rĩrĩ acokie goria niwe igego amarudishe meno rwa rĩrĩ tutionea Sawa. Gia Ndung'u na nini ajira ngũithia. Nimesalimika. Ena rwĩmbo rweru. Ena rwĩmbo rweru by the way. Na rwĩmbo rweru rĩ. Aha. Has spent ahũthĩrĩte 700,000. Weka atia? Gũshoot rwĩmbo rũu. Tondũ nĩkĩ arekaga? Rwĩna message. So message ni ara. Message ni ina go. Ezo chikale ararĩhia. Ala invest ra message. Tondũ Jan ndo ũrĩa andĩkaga nyĩmbo ciake rĩ. Andĩkaga tani. Very spiritual. We koragwo spiritual. Very spiritual. Are you spiritual? Nyandĩka nyĩmbo ciakwa thaa kenda cia ũtukũ. Wacha. Yes, during when the devil is asleep. Tarwĩmbo rũrĩkũ ũinĩte? Ngoma nĩ nũgũ. Etoro. Ngoma etoro. I like songs. Na ndĩkĩte rwĩmbo ngoma nĩ nũgũ.
ngoma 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 wenogo uthakaga na niniki wiciragia niĩ ndĩ wa rika rĩaku ngoma takataka usicheze na maisha yangu ukicheza na maisha yangu akia Mungu nitakunguta ngoma wenogo ngoma wenogo ngoma wenogo uthakaga na wakalende ngoma wenogo ngoma wenogo ngoma wenogo na ngoma wenogo Akinolekia na auto ngoma wenogo uthakaga na ngolo ya wakalende ngoma wenogo ngoma wenogo ngoma wenogo ngoma wenogo ne hit song no riu twina twaini na Kamode Tainai Kamode aya ukambaji tunarebo turaini na Kamode hit song na for the first time Kamodoka ukamwena yo to ina rebo nenie go feature who is featuring who no nenie go feature I've featured you go rebo ni rwao so mo thikiriria wa Inoro FM thini wa safari no twina rebo rweru twenda kumuinira na riu all the way from Inoro FM introducing Kamonde and Gikonyole Gikonyole featuring Kamonde. Twende kazi DJ Badge. Weka sauti man. Rewind and come back selector rwimbororo muthikiriria turathaka rutire rwathakwo handu hangi in fact turarorugoria umuthi ni rwa Kamonde na Gikonyole wira waku muthikiriria ni guthikiriria na marikia koina umanengere maski kana umanengere maxi uge kana ni hit song kana ti hit song uge kana ni mageretie kana matigeretie 22989 kwambiriria thaa ici na nginya kundu gwetagwo Facebook ya Inoro FM rwimbororo turaina live thaa ici for the first time ni rio rurathakwo ni undu waria me live mwena wa Facebook tuhei ni tiki introducing Gikonyole na Kamonde 1 2 3 go. Turonjuaga ndeke gukeire gutukiria utuire na ruya andu arerirwo nayo aciari nega mutugo uyu wa kunywa warutire ku utakanyire ndoi karirita ambio hikane mwanake ni ule uhega mundu urumele wa kaina riua atumia ukwana no tabagelio nimeciria kana mathina kiuti kionia gathina waku ikara nirite kamucemanio niuria rucio rwaku rukarikia atia niuria rucio rwaku rukarikia atia atumia mobiro tuteithanagie mobitwo niguo maturutage iroru wakura igatuikire magerio niurabatara kuyuria thina wia kumanda ikathia tiendona thayo mangai kuria nyonaga thayo no kirabu ndahoya wira karihwo na ruhia ndata kirabu karihwo na njohi nginyua nimeciria kana mathina kiuti kio kionia gathina waku kamucemanio niuria rucio rwaku rukarikia atia niuria rucio rwaku rukarikia atia ihonia gia thina uyu niwe winakio mundu urumeti wa mwena mwetabanga itue muthuri uthurania maundu rucio rwanjiarwa ciaku niwe wina ruo njitandira na iguru na uhoere
meciria kana mathina kiuti kio kioria gathina waku ikarathite kamucemania iuria rucio rwaku rukarikia atia iuria rucio rwaku rukarikia atia aya katembere kenyambe ngeithe Mr. Karwa Sports View na ndo yake ndigwe msuli joke ngeithe joke inda joke dauma hau katemba ngeithe my wife comes to me na deno nanikia huo ngeithe Jeff Kuriade Mureno halaluluma ngeithe Samido ngeithe Jaisa mama ngeithe Jaiwa Masariana ngeithe kugeitha ukemani hemudu ya wale na ngeithe tio waka atata anterivi era notana geithia mundu gitwaja gibakita ngeithiria undu gitwaga thimega thimbo ucoke ugeithiria wakalende nikona khoya mundu gitwa DJ Smile na kihara giake ngeithia Floti Samato ngeithia Sese Festaga richi ndoke ngeithiria gweci mwadende nyolo twara nyolo kiakiharo Mani ukiwega uria mugikuyu augire ate muthuri aikarire ki ona gite muti iguru Baji tuhe ingwe Joy tuhe ingwe Pakalende tuhe ingwe Good Muthikiriria ni waigua rwimbo Aya For We the have first done time it. For the first time On air Rwimbo ruu ni rwa gikonyore Featuring Kamode Not Kamode featuring gikonyore we ni master Nendi mufichete mutige twekire acapella No ni adekite mutige twekire acapella Tumikire kaba tuhure kapela Aya twende sasa muthuri uyu aturonyuaga niki gukiire gutukire otuire na ruhia na ndwarerirwo nayo aciari ni ega mutugo uyu wa kunyua warutire ku utakanyire ndo ikarerita abeo ikane mwanake ni ule uhiga mutumia ukuona no tama aidirikanaga anero waku uraterera andu manyite atia angikowa anero waku matikae kunyita maigua matigo support kiona kile ngomaiya igira live kathie live yake ya Facebook marugata niguo twenda kumenya niguo twenda kumenya rwimbo rwitũ nĩ hiti nĩ hit song nyonekana njia ndong'oni yakenerera tiroru wekuo ta wa karĩndĩ bas njoroge ndĩ mũrũnyũ aya rwaigua rwimbo rũchonjo it is a hit gĩkonyore arĩũkwo akinya ha ngeithi arĩũkwo akinya ha ngeithi arĩũkwo akinya ha ngeithi nĩ njũũ kuma watuka song iko top nĩ Jeremy Uchikza nikiwa gatũgũra Kĩrĩnyaga ehe ona he mũndũ watũhe 99.9% twĩna andũ aingĩ wamejaribu sana wakarĩndĩ song ya Wakamode na Gĩkonyore iko sawa etagwo Kamau wa Ngere agũkũ nakuo marauga rwĩ sawa no ndienda ndibatiĩ gwĩthomera akina atatiga tuone ndibatiĩ gwĩthomera live it's a hit song but Gĩkonyore ona mahinda acenjie ona Gĩkonyore ona mahinda acenjie pedi kama wa speaker play again please etagwo Samuel Muigai yo Bra Spencer sio kubahatisha Waboi wa Ngare it is a hit like our DJ Badge Helen Mama Ignatius arauga imehit Jane Wajiko wa Sunset hiyo song nataka pia mimi nisalimiwe Waboi wa Ngare iko sawa kama ugere kutoka Londani iko fine thank you iko topa but hajatusalimia Jacinta Mutua Estadu kodo gwetagwo Jafine Dairy Farmer inoro gutire mundu nomo kinya wakarende paka wakarende Adiza izo yongo tena nyondo watu wale maraingira thaa ici ate irire beat maine ni makuhotha tuthakire rwimbo ngona ta kuraga ndari na beat tugwita ringi
Tonto gwitwo ringiri. Okorira ta wira waku. DJ Baji ni wenda gwitwo weka maundu mothe umuthi. Weka maundu mothe umuthi. Maroria kana mwena skiza. Atena skiza. Rekete maskiza. Rekete skiza. Maroria skiza. Marata skiza. No mera rwimbo ru rwenda skiza mwaki muno. In fact, yeah, muthiete kuraiwa gwe mera ginya skiza. Kwani you guys are serious? It is not a joke. So mundu kwenda gwikira skiza ya rwimbo ruru. Uria wa skiza etagwo atia? Etagwo mukami. Mukami. Mukami ni. Twena ginya skiza wa karete. This is not a joke. Ni hit song. Ndiraigua rwimbo ru rwaturire riri. Ndirenda skiza. 1 year. Jafine Dairy Farm. Rwimbo ru rwetagwo atia? Ororeu. Rwetagwo riri. Hiyo ngoma pia mimi nisalimiwe la Phoebe. Rwetagwo Johi. Rwetagwo Skiza thikiririai. Skiza mundu arahihinya na Simple Simon. Skiza mundu arathie ukandika. Wandika ki? Reke tobe tuthake rwimbo. Tuthake rwimbo. Reke tuthake rwimbo. Ndoke ngorodera. Exactly. Ndoke na skiza. Na kae Johi. Egutariria. Reke tuthake rwimbo ru ringi. Uga rwimbo ru muthikiriria ni rwa gikonyore mena kamoje. Pero akune kuruhe Max. 22989 kana mwana wa Facebook. Na ni me live by the way. Me live. Bas. Kama no sio. Sawa. Udurio aturonyo agandeke. Kukeira gutukirio tuire na ruya. Ando areriro nayo aciari nega. Mutugo yo akunyo arutire ko. Utakanyire ndoi karerita. Abio hikane mwadake ni ulehega. Mutu rumele wakaina liwa. Atumia ukwana nota bagelio. Ukinywa nimeshiria kana mathina. Keuti kio ni agathina waku. Ikara nilete kamusemania. Neuria rushiro akuru kariki atea. Neuria rushiro akuru kariki atea. Atumia mopiro tuteithanagie. Mobeto nego maturutage iroru. Uyu wakuru igatuikire magerio. Niurabatara kuyuria thina wia. Kumanda ikathia tieto na thayo mangai kuria nyo. Rahoya wira kare hona. Nathie wira kare hona kirabu. Nimeshiria kana mathina. Keuti kio ni agathina waku. Ikara nilete kamusemania. Neuria rushiro akuru kariki atea. Neuria rushiro akuru kariki atea. Kai kuona kila. Yo ni agathina yo ni wewe na kio. Modoro metiwa mweno mwetavanga. Ikara muthuri uthurania maundu. Rucio rwajara ciaku ni wewe na ruo. Andira na iguru na uhoere. Kuikarĩkia tani. Kuiguithania na mwana yakwa. Ciana ciakwa ndikenda irĩkie tani. Kinywa nimeshiria kana mathĩna. Kĩuti kĩo ni agathĩna waku. Ikara nĩgĩte kamucemania. But so far so good. Alamana kamena rwimbo. So far so good. Kabisa turariganirwo ĩ. Omena rwimbo. My wife comes to me na deno. Barike huo gede Jeff kuliade mure no halaluluma. Gede samido. Gede tusama. Gede jema masariana gede. Kugaya oke mali amudu ya wala da gede tio. Waka waka. Atata. Kageza kinja wakalende. Sasa wakalende. Era dotala gede. Mudu ke tocha ke wakita gede ya. Mudu ke tocha ke gandimbo. Oso ke
Thikĩrĩria thaa ithano na ndagĩka 44. Ege mũno mwĩtagwo wa marĩ wa iria-inĩ kaga mwena wa Rari. Evantika Atarantika munene, asante sana. Estadu iko sawa, Yobra Spencer salimia Warutere. Na hiyo ngoma ni 200% hiti songu. Wakarenderwe boro une rwega muno, mundu wothe onyuaga njohi niete kamucemanio. Bas. Nderuana. Rweba rwito nikiria twarahuthira mbeca nyingi na mahinda maingi muno gukuru composition. Mwagi dawa wasubukia kuhora moya hiyo wimbo naipea 80%. Ege konyore muko sawa ni Mwaura Kamau kumaga magutano Elda Maravina. Yes. Brayo kutoka Muranga hiyo song iko sawa iko mwa. A very nice song. Mama Winnie kutoka Londiani. Ene Dante wana Ikuru great and nice and melodious and lovely. Batike konyore unaharibia Kamode. Niye ndiraona kade serious na muturire. Batike konyore 25%, Kamode 75%. Na wana ciothe ciokake. Magara atie muno etagwo mwendo wa Mwagi. Ati wao Kamode akona sauti nyororo no giko ameharibu. Rathukia rwimbo wakwa. Rathukia rwimbo na nirwaku. Ndomera Kamode wakaga guthondeka rwimbo ni thukie. Asa. Mauga atiriri 25 wimwe wina 25 na ni 75% ciothe ciokake. Igana. Rwimbo rwe sawa. It's a hit song. The song is awesome. I love it. Etagwo Ivy Jerry kuma Muranga. Wakarendera urwebo no rutengurirwo na gatauro na kamata. Ni uria rwero hiyo. Bas. Etagwo Michael Dego aka Waru. Yes. Tiroru iko sawa. It's a hit. Bas. Ginya Jokuma watuka. You guys are doing amazing. Jeff arauga atia? Ni mama hekiria. Jeff kuria. Jeff arauga atia? Arauga atia? Moinoke. Ni mugwete no tumutharirie. Na ni mugwete rwimbo-ini. Tugucenjio kuria twikire Koinange. Othari marakiruruma. Koinange akumuigua hawe gwegeithia Jeff Koinange. Oh my. But it's a good song. Reborore. Nerebo rokire Asad Lim. Koguererio. Ginya wake iro amurera kibo. No rotiokire harini rokire he Kamode. Tukoguererio. Neruo guorio rwimbo rwa wakari. We got a composition. No, it's perfect. It's perfect. Kwanza geithi. Geithiro dance rehearsal for 1 month. Na gesiriganiro. Ona ndaigua ngari gwai. No, ucio ndageithirie ata. Njogecono. Njogecono. Ucio bro recordio ni Katempa. Oh, ni Katempa. Ni Katempa. Tempire Records. Empire Records. Nageithike sana. Ni mwana sikiza? Sikiza. Muthikiriria stand by. Anda gwikira sikiza. Tekira ugo augite. Ni mutaithie kinya rira mugeka athi. Urandika kiugo sikiza. Ugekira space. Kwi message. Ateta gwata mundu ucio. Uthia kwa message. Mukami. Ndurakorwo wona. Niguonete Kamode kiatari. Ndiwe nawe na ole view waku na nigukuruteire ri. Wandika kiugo sikiza. Ugekira space. Ugekira 69812148. Ugatuma kwe 811. Tacokera ringi. Agathitari message arandikira mundu. Agathitari message arandikira. Kale kiugo sikiza space. Ugekira kodi 69812148. Ugatuma kwe 811. Rebo ni Johi. Johi. Rebo ritago Johi. Johi. Tu niguteithika mekira. Ni uguteithika. Ngiago namna. Nyonebia. Tuone. Tuone bia. Ukibrari wae. Wa. Mere matharie. Akebra tugau. Wae. Siringira kwaje kwao. Twari wote ni mukami. Siri tore iki siringira kwao. Hareni. Ndekeria account yako. Use your blade. Use your blade. Talent is yours, management. I'm very wisdom. Nĩndĩrathiĩ kwa mũkami. Nĩndĩrona kĩ hau. Ũgũthiĩ ũkame tu, no gũtekĩ ndĩrauma nakĩo. Rĩu nĩ wona arĩa mbeca rĩ, ndũgĩtarĩria skize rekĩrwo nginya ũrĩa rekĩrwo ndũĩ. Kenya. No mbeca ũrategera. Ũreka atĩrĩrĩ. Rĩu twatua gwĩtwo kalenda tũgũthiĩ rita rĩrĩ rĩngĩ. Gũtĩ ũgathiĩ nĩ party ciaku nduka-inĩ ciakwa.
menya inine megwĩtwo arĩa mainĩte hit song ugathi wika pati cia kugakira na ngeithi cia kuitikaga ithoni haya urathi he thimu yaku hale message wathi hale message ri he ukandika skiza ugekira space ugacoka ugekira 69 81 2148 ugethi ukandika send to 811 nesikiza na Citizen rembesha maisha muthikiriria ni cokete nega coka na mururumo munene kwina mbeca ciaku mwena ucio etathie thimu-ini yaku uhure na beno *272*1# na beo ndirarihio ona 10 *272*1# ucoke umenye ati rembesha maisha ni hitukie nega thurimo ni BCB license number 199 muthako uyu ti mwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 nayo betting no gukuire meciria thaka na wuigiririki ni wona Sunday no eroka ya tariki 22 yes ni barabara ciothe irorete kundu gwitagwo Kirinyaga county na tugithie Kirinyaga muthikiriria tuthiete kanitha wa ACK Kanjo Gishu county ya Kirinyaga kuria tunyititwo geni ni Vika Michael Githinji yes guku tukagoca nginya mithu iregendare thiuge kinyia tuthathaie Ngai witu turi hamwe no cemanie na memerekia wendete Ainoro FM ni ugathie kanitha Sunday by the way yere ko twi nawe ko yes for the first time for the first time in a long time Jeff ni ugathie kanitha so Sunday kundu gwitagwo Kirinyaga muthikiriria ukatucemanie ukaginya cemanie na memerekia wendete akina Benjamin Wangari akarwimbo mukurino wa Njuguna akina Jeff thiogoka Sunday no kanitha-ini wa ACK Kanjo Gishu county ya Kirinyaga mutukanio wa nyimbo naguo kanengererio ni DJ Mark George Msapiri nikiumia ni Sunday no this Sunday ni okay ni Friday yes it is just a day from today kuhura fathi na tondu githaa giki ni kurikirira kirarikirira muthikiriria reke tukurie kiuria giaku kiega hihi wihokeire andu aria wendete no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa ukuira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege ona kana gukua mathaa-ini motuku riria urio mihango-ini yaku riu turakurehera wigo ni njira njega thurime na njihokekeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ani maraheo cashback amathi thabari ciao na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store ona kana tumeritwa wigo kuri 20425 ona avyo kuo no shaba wigo let's go ready shopping itumuthikiriria turameka kwitukira Citizen Duka gwa Citizen Duka ni guthara mbeca ni guthara mathaa kindu giothe uragura ukagura kina discount ata thie thimu-ini yaku uhure na beno *487*5# *487*5# ogwo peke yake kiria wacagura arihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area ihakuhi nawe Citizen Duka the home of discount na cio thabari citu turatwarwo ni View Travel reke magubangire rugendo View Travel reke makuonie kuria ungithie gucera Kenya na Korea na Kenya logistics ciothe ciokanaga na thabari magubangire ciothe mahurire thimu na namba eno 0703254254 ogwo peke yake 0703254254 ninge no matumire kindu gitagwo SMS ona kana umaririe na njira ya SMS View Travel Dream Explore Discover yes ene wetha thitetigetie ndagika 8 na ni Friday na thini wa studio twena DJ Badge muthikiriria wira waku ni gwetia request wira waku ni gwikara cenjamukite turaikia githaa giki wega niguo twaikare tukimenyaga weekend oni yes hiyo ni mzuri hiyo iko chonjo kabisa etagwo DJ Badge niĩ nĩ ndorire kũrigwo nĩ kũru niĩ nĩ ndorire kũhinyonago na maitho ongeinaga rwĩmbo ngoiga gwitũ Kĩrĩnyaga ndekĩra korasi ngoiga gwitũ nĩ gĩcũgũ ngatarĩria wega ngoiga gwitũ nĩ kĩrĩma ngatarĩria wega ngoiga gwitũ Gatugura oi Sicilia ngikorwo thĩno nĩ kũrĩ ndawa ya wendo niĩ ndingĩconoka ngiuga nĩwe waheire
Ukenja muenda ukusagia ta ng'ombe nigetha ndore nguma thutha utakana uria waiga njetekagia ta gitiro uria waiga njetekagia ta gitiro oi. This is DJ Fudge. Ingeheo mbeca uria hetwo kibarua njukaga na ihenya ngakurehera oro nyumba ndarire kadunya ciothe ugekira nyondo-ini ndanyota nĩ thigara ngangĩrĩra nduka-inĩ ĩne mbeca no ngũturĩirie maru ngũthaithe ĩne mbeca no ngũturĩirie maru ngũthaithe oi nyagũcoka niĩ ndwĩrĩtie ngona we maciciria ndũrĩtha ngĩrĩga gũtũma ndĩrwo nĩ mburatha yakwa ngĩrwo thiĩ mũciĩ na ihenya maitũ nĩ mũrwaru ngĩgwetie mbeca thiũ kiuga macio nĩ maheni wakiririo kĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ wakiririo kĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ oi. Diana, my lovely, come and kiss me, dear. Diana, my lovely, come and hold me tight. Shika. Diana, my lovely, you are my lovely blood. Shida. Kiamaiko ndigacoka rĩngĩ niĩ Sami Mũraya manguthire ngobia na mbete yakwa ya thahabu ĩrĩa ndaretwo Mombasa nĩ mpenzi wangu Diana tũthiĩte kĩng'ang'ano-inĩ kĩa mziki Mombasa pwani. Twarĩkanĩire na Kasioki mũini njorua wa Kakitu tũcemanie tũrĩe mbaru na tũnyue maiti cia kĩrũrũ tũkĩaragĩrĩria ũrĩa tũkũharũrũka gĩcũa-inĩ twĩrĩgaine na kĩoro hĩndĩ ĩyo Mombasa pwani. Mbete ĩyo ĩndirikanagia ituo muhimu ta samba ukunda na nginyagia Likoni Ferry na mbica iria twahũrĩirwo mĩgongo-inĩ mwembe tayari na kisingirigĩrĩ Diana. Washuka ni ndani yako, kia washuka ni ndani yako. Dige morekia, washuka dige morekia. Nere watoma kiraiko gakwa mizike, ningenya natomire mukara onyeke. Godoka monongo via yakwa yurete, dige morekia, niteiro ni mwene yaga. Dige morekia, washuka ni ndani yako. Tonda gora irare dongolino neroka kumuninda gora irare ketuiluke kenanjungine tuiluke ketuiluke wagashoto ne tuiluke. This is DJ Fudge. Notige digi shakushabako notige kaya barati oshoro ishine onisha taoni tire dikiri nera ikoneke mukeveni gwasho govia niwe ore kya washuka tuiluke kya washuka kenya jungine tuiluke.
nogia Bagatoti gokote omirire na tulioko Bageria ngoreka ora mureki mami Ora kisingari kana mariganire Bageria ngoreka ora mureki mami Ora kisingari kana mariganire Irangwenda irari ningumborera moinge Nekale moe atiga kuyorira iguru Netugo yaku nawe ndare nekebako Tigana nao nekandwa marano gyavure Oina rekaro waiganira mouko mami Tiage nawe yako misingo na gaikure Thita cia miaraho gukuni kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge Sesenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Aciari nĩ mathingatĩtwo mekĩrĩre kũramata ciana ciao nĩguo gũcigitĩra rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ cia unyamaria wacio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio mũciĩ-inĩ wa Mombasa hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mwana wa gĩtarũ kĩa Afrika. Na mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ gĩa Kisauni Jamlek Mbuba augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari ona kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao. Kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ mwandĩki witũ Francis Mandi nĩ aratarĩria. Nĩ mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mwana wa Afrika marĩa mekũhanĩkaga kĩharo-inĩ gĩa thukuru ya njera ya ciana ya Boston gũkũ Shanzu, Mombasa. Akiaria mambura-inĩ maya, Minister wa Youth kaunti-inĩ ya Mombasa niwe Kenneth Ambani oigĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa aciari gũtigĩrĩra ciana ciao ciothe nĩ ciagĩa na mĩtugo mĩega. We have a responsibility towards our children. We need to parent the young ones that are around us. Maadili gani tunawafunza hawa watoto wetu pale chini? Oho, Ambani nĩ ongereire kuga atĩ nĩ nginyagia aciari matigĩrĩre ciana ciao nĩ ciagĩa na gĩthomo. Kwa kuwa elimu ndio nguzo ya jamii, ufahamu, knowledge ndio nguzo ya jamii. Umaskini tutautoa kwa kuwapeleka watoto wetu skuli. Mwena-inĩ wake DCC wa Kisauni niwe Jamlik Mbumba erĩte aciari matigĩrĩre nĩ marũnga ciana ciao na ũreri mwega. Most of the families are dysfunctional. The parental responsibility is not there, and when there it is very minimal. Kwa hivyo watoto hawa wanakosa nafasi ya kujijenga na kuendelea na maisha kama inavyotakikana. Oho nĩ orĩtie andũ othe kũnyita itemi kũgirĩrĩria kwanangwo kwa ihoto cia ciana. Anybody found to have committed an offense in exploitation of these children, tunafaa sote tushirikiane, and we do not want the society to come up and defend one of their own when somebody has committed a crime. Na watoto nataka kumuombe ya kwamba mjue ya kwamba
maisha yenu yamo katika mkono wenu pia. Mwena-inĩ wake senior superintendent wa njĩra ĩno ya ciana nĩwe Wawasi Mwang'ombe oigĩte nĩ ihinda ciana citige kũhũthĩrĩrio na iheo ihoto ciao. It is time for Africa to stop treating children as a budget footnote and start treating them as the main agenda. Let us demand one, budget transparency. Let every cent meant for children be tracked and accounted for. Handũ-inĩ ha Inoro kuma gũkũ Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Tuthie kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria atongoria a kĩndini gwata ikundi cia gũtetera mũingĩ makomithitie ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kũrĩ raia nĩ maobitha a borithi. Oho no mamenereirie ikinya rĩa kũhũthĩra ikundi cia nyanake kwagagia mũingĩ makĩenda honge ciothe gũthingatithia watho. Patrice Mbili nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra ciĩko cia borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru kũrĩ arũrũngani, atongoria a kĩndini na a gũtetera ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia na gĩkĩro kĩnene. Borithi nĩ gũkoragwo makĩhũthĩra hinya mũkĩru kũrĩ arũrũngani na arĩa kaingĩ matakoragwo methaĩte na makĩmoria gũtĩa gatiba na wĩyathi wa kwĩyaria na kũrũrũngana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia Mũkua, ta mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ. Nĩ ngwenda gũkomithia na njĩra nene mũno ũhoro wa borithi kũhũthĩra hinya mũingĩ makĩria kũrĩ ũrĩa mahetwo nĩ watho wa bũrũri wa Kenya, katiba itũ. Atĩ nĩ ũkuona mũborithi aratha mũndũ akamũguraria ũru hatarĩ na gĩtũmi, nĩ athi manyita mũndũ mathi mamũherithia nginya agakinya nĩ egũkua moko-inĩ ma borithi acio arĩa twespect nĩo magũkorwo magĩtũigĩra ũgitĩri. Ihinda-inĩ rĩu atongoria a kĩndini na ateteri a ihoto cia nĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria atongoria na mũno ateti gwĩthema mũtugo wa kũhũthagĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra njũru. Tagwo Reverend Patrick Harabogua twĩre atongoria aitũ a bũrũri kana nĩ upinzani kana arĩa me thirikari-inĩ mwĩtĩkĩre kũhũthĩra andũ aya ethĩ na njĩra njega nĩgetha tũkamatigĩra bũrũri mwega, ona tũkĩhũraga ũteti rekei tũnyitithanie bũrũri nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte thayũ. Ũkona atĩ kũrĩ atongoria macagũrĩtwo mĩtĩ-inĩ makĩrĩha ta kũrĩa Nairobi nĩ tũroni marakorwo makĩhũra arũrũngani arĩa mararũrũnganagia thayũ. Nĩ wega nĩ twaigua atĩ kanitha wa Katholiki handũ ũrĩa manewetie mahoya ma thayũ, tondũ gũtarĩ na thayũ gũtingĩkorwo kwĩna ũthii wa na mbere wa bũrũri. Mararĩ ihinda-inĩ borithi thĩinĩ wa bũrũri mamũrĩkĩtwo na gũkũmithio na njĩra nene kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mwandĩki wa nyenda cia ũkinyanĩria Albert Ojwang na ica ikuhĩ mũrũrũngano-inĩ ũrĩa wĩrĩga thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi mwendi ũmwe kũhithũkĩrwo nĩ borithi na kũgurario ũru. Niĩ njĩtagwo Pastor John David. Tuonete mathĩna maingĩ makĩoneka hĩndĩ ĩrĩa kũrathio mĩcemanio, mageta anake magathi makamagũrĩra njohi, bangi, ndawa cia kũrebia, magathi magathũkangia na no megũtigwo makihangio na ateti magathi ũguo, na tũtingĩenda maũndũ ta macio monekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ngĩripota Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩu tũingĩre thoko-inĩ citũ tũrorera mathogora ma indo ngũrani mahana. Arĩa mendagĩria indo ciao mwena wa Samson Corner kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie ũrĩa irauma na kũrĩa maracigĩra. Njĩtagwo Sofia wa Gĩcũbĩ, nyendagĩria Samson na nyendagia kamũcere na gatũngũrũ na tũnyanya. Na mũcere nyendagia gĩkombe 70, ngendia gatũngũrũ tũthatũ nĩ 10, ngendia tũnyanya tũthatũ nĩ 10 na tũmeru tũthatũ nĩ kĩbaũ. Meru ngangũraga karigũ kũrĩa mũcakuthĩ ngoka ngarinda, rĩu ngoka ngendia mũcere na tũtĩkĩrutha bara Mwea tũtabaga kũrĩa Mwea na gĩtũngũrũ nakĩo tũrutaga kũrĩa Kutusi.
biacara gũkũ tĩ njega Johnson ta rĩu no ndũnjĩkarire abana wĩkarie gũtĩ kĩndũ onawe nĩ wona nyendete o kĩbaũ nĩ njĩtagwo Ndeice Wanjira nyendagia tũmeru aba batoma kuma Kasira kathiĩte ya Samsoni meru nyendagia 310 tondũ matĩmbĩica kondo bia nĩ ciringi 10 timũ nĩ 510 tũnyanya nyendagia 5 ciringi 10 nyendagia 5 ciringi 10 gĩtũngũrũ nyendagia 5 ciringi kĩng'ori niĩ ngethaga na gũkũ mũci ngathi ngagũra kwa mũndũ mũci biacara tĩ njega tondũ ndĩragĩria gũtuma tũbura na ndumaga na njara nyone kana nyone mũndũ wa kũngũrĩra ta rĩu ndĩ mũninu na tũtĩrĩ na agũri. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Tũrikĩrĩrie thoko-inĩ ya Ciũmbo Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, mwandĩki witũ Joseph Wachira agĩtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Ndonyo-inĩ ya Ciũmbo Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, ũũ nĩguo mathogora ma mĩthemba ĩtiganĩte ya mboco mahana. Ĩno nĩ gĩtũrũ wa mcini stikiro, ĩyo nĩ nyayo wa mĩite wa irimũ wa 150. Ĩno nayo nĩ ĩmwe ya mĩthemba ya mboga, nyanya o hamwe na matunda. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo tũrendia ciringi 60, kĩa mĩtĩ tũkendia 80, karati kilo tũkendia 50, waru gacuku tũkendia tũrendia 140, nayo mboga tũrendia kuma 30, 40, 50 na 60. Nauza cabbage, tuna ya chordi na 60. Niĩ nyendagia nyanya na waru. Nyanya rĩu kwa ihinda rĩrĩ ciĩ thĩ mũno tondũ tũrendia 30 kacuku. Kilo tũrendia 30, waru wĩna goro hanini tũrendia 150 na 140. Inoro FM gĩkũmũrĩkĩra mathogora ma indo ndonyo-inĩ ya Ciũmbo Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ceceni hakuhĩ nao Inoro FM na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo nĩ wathĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarede arainaga nginya mahoya. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Wakarede wa Deithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ino nĩ ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thirĩrĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. O muthenya
tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya ni family ni mawira ni biashara nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Ino ati Equity Bank ni rakuhe insurance ya gari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciegie bank assurance kuma kuria kwa Equity Bank. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Royco Mchuzi Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Monyitene muriagange adethoire mumionita moniriri nagiakoiagizama kuri kia mwene nagiakoiagizama kuri kia mwene kwisha mbei muthuri uyu cio ni ui ni wene na ni uye na mutumia na ciana na wamuimbita ta kigwa kia muiru okoiga ati ni mugima ni kwibanga okoiga ati ni mugima ni kwibanga kwisha mbei muthuri wene karindire kairetu amutonya murisa wa mungakuonga no mbene bakamira githaka-ini tukitigiria na riru nyondo tukitigiria mwene na riru nyondo inuka kame sio kuma moyana na wakaroki anjoroki yokiuria ndacocenji nakene urangwo na thiaga na mwena
ainamĩte ta kĩgiĩndĩ ariũa ainamĩte ta kĩgiĩndĩ ariũa kwicambei atea mundu akioa andũ aitũ nĩkoyũrĩa karina weikia mwaki-inĩ ũkũya ũrĩ wiki na wete menyera lũkamate cingĩoha atea mundu iyete andũ aitũ ngarigwo nĩrĩa mũrenda atema mwĩbara mwĩtuaga mwĩko wanyu maguga kana mbureki nerebanĩra kumwonde atea mundu atea mundu This is DJ Badge. Airetungirethi cukuru nĩ agothoma tigũthaka na rutani na kũigĩrĩra raha ndũkae kũraiya ngingo gũkĩra cũcũ wa njoka atea mundu atea mundu Maicha sana kenyitone musang'ang'o gĩtuĩka mwene njero no kĩringo nĩ ringo kĩana ta matatũ cia rũirũ na gĩthũrai ũrĩa This is DJ Badge. Mũirĩtu warĩa wakwa kenyitone musang'ang'o gĩtuĩka mwene njero no kĩringo nĩ ringo kĩana ta matatũ cia rũirũ na gĩthũrai ũrĩa wakwarĩria karibu ena mathio ũrĩa wagũthekia ingĩra na ũikare thĩ wakwagũgĩtuĩka pakingari-inĩ themba yothe matinga kinya rori matatũ ona mathimbacono kibikibi meithiki ona magũrũ ingĩimunya na gĩcicio ingĩta nĩra pakingo gĩtuĩka kĩũngũria kĩato gĩa gĩcagi inene rĩaku nĩ ndĩra rĩnici inene rĩaku nĩ camataroiko inene rĩaku nĩ mũrĩ taũki inene rĩaku rĩhana ta redio nĩ wanjia barabara nyanyanya gũcũnga mũi barabara na kizunguzungu switi barabara piritoni yakwa switi barabara piritoni yakwa inene rĩaku titarĩa kawaida inene rĩaku gĩkĩ nĩ kipawa inene rĩaku ĩno nĩ taranda rĩrĩa ũkonegena gũtirĩ ũngĩaria nĩ wanjia barabara ĩkia rĩroki switi barabara nota nĩ thigwiti switi barabara nota Britania switi barabara ĩpiritoni yakwa toro wenda nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wenda ũcio waku thimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete nyendete ũrĩa wendete wendete ombi ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ya ũrĩa ũkwendete wendo nĩ ũrimũ mũru wendagota kwendete agang'etoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ igacamaterio kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete
irio ikasa materio kahejania ndo wake na hende owe ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ongi ithaburia wendo ikamwatio onanja ũrĩa kwendete ithaburia wendo ikamwatio onanja ũrĩa kwendete etagwo DJ Bash akere shama Dandy Ritz-Cam Studio. Davito kiharagana na rwepato ina rumwe kweli gutiri undu turaga wajekerire ira magaro keragia gotho magare mo message wando magira na bisati siroraga ona wira ne wakinemire keragia koruta ngare mo hoya ngai andeithie kiundu giki kinyume Karaoke wa Comfort Homes Orio kwa baba. This is DJ Badge. This is DJ Badge. This is DJ Badge. Yeka taliga nera tadogere tigare mo de daire kuigehoni agere tiesio de karema kwikatia ngara no hotheru aroro nerunene badatwekete murigo odito heire gasua ona wira ne wakinemire keragia koruta ngare mohoya ngai andeithie kiundu giki kinyume washira wa maguna hotel no grass wito moranga shida andane kindo kia goro na gia thora guthigithio ana waya cia thitima ire kunyitana ni mwaki etagwo DJ Baja niwe uratunengera mutukanio cio ni undu wa kindu gitagwo Friday Feeling. DJ Baji Baj yes Baj ajigwe enda wiki atiriri thaa thita ina dakika 25 between thaa ici thaa thita na dakika 25 na thaa thita na nuthu ndenda tucaririe rwimbo rwimbo rukuinwo ni Kamode na ndikuinwo ni kudansi rwimbo rukudanswo ni Kamode na rudanswo ni Gikonyore muthikiriria aguthie live erorere acagure mundu umwe winner yes winner uria abohorere horerai tulieni kidogo mundu uria muthikiriria eguikiria kura nyingi ngumutumira ngiri ngai ekiraga 0710 sawa ndenda mucererio rwimbo one song rwimbo ru rukudanswo ni mundu witagwo Gikonyore na Kamode o mundu riake wanyita mundu uria uguikirio kura nyingi ati niwe wahota haha muthikiriria ni muira ni ngumutumira ngiri imwe sawa are we okay sawa riu muthikiriria wira waku ni guthie Facebook-ini itu Inoro FM live sawa umerorere ucagure mundu umwe uria uraigua nama niwe ukuria ngiri ino sawa live ito etagwo Inoro FM ni mwana wa Facebook nitakutumia na nini na simu nitakutumia na simu utume na pochi ndokari basi wende kwa pochi la biashara iyo niyo gia turahuthira kanitha thiko ici yes so andu aria mekondo gwetagwo live thaa ici ri eta mundu etagwo Joseph Akerito, Jacinta Motua, Gracie Wabonika Crips, Suzy Pretty, Evantika Atarantika munene mundu etagwo Esther Du Magothe Wadegwa na aria maroka kujeni kukuja ya tuthie live tuna kindu andu 150 tukinya do 150 niguo tuthie live nyondo wandu aria maroka live ine itu twauga live itu kana mwana wa Facebook twetagwo Inoro FM twakinyia andu 150 hau niho mundu wetagwo Gikonyore na Kamode mekwambiriria gucindanira nikora kwambirira kanyambirire you start you are lose reke makinye 150 you are the loser reke makinye do 150 wacha wafike watu tulieni na ngiri na tumamwana uguo we nayo to egegetwa igiri Don't do it.
Salivate. Basi ni mbili na pia na tao mbili. 2K. Mundu uri okwihotanira. Riu hani muthaithe muthikiriria. Kai mura collaborate. Etekeria de mucinde wega. Twendo 112, twenda 150. Tutienda ingi muno. Ni taranyinage matana kinya. Sareke makinya 150, 120. Tunataka watu 150. Turenda gucindana na wakinya live ine ukaboka like live iyo. Yugitohega deposit matana. Twauga ndwanengera na ciringi 2,000. Cash. Hari one winner between the Kamode. Nige. Kontawiro uriko. 2,000. Kuingia kana kunyiha? Kuingia. Ni mingi. 2,000 ukaheana uguo. Gitua ithatu. Usituingize Illuminati tutikwenda. Tutirienda. Ukatuingilia kwa ngoma. Tutikwenda. Girira tukudance. Yes. Mundu uria ukweka ati ukuhotana. 2,000 tukara igiri. Yeni. 2,000. Twendo 139 tutigeti andu 11. Twendo 143, twendo 150. Twe 148. Yes. 151 ni makinya. Makinya. 151. Bas. Wamefika watu. Ni makinya 151. In fact me 160. No tirwo no weina abia. Kamonde abia. Aya weka tuende DJ. Muthikiriria wera waku ni guikia kura. Mundu uria kuigwa niwe waina muno 2,000. Haya, twende kabisa. Starting now, DJ Baja. Mohotani ni omwe. Kamode kana gikonyore. Twende kazi. Igua. Enzo via live ile. Twende live. Ipone awekaga diria wa. Ipone awekaga diria warakara. Uhiki waku uria undigeire nitwendanire. Ipone awekaga diria warakara. Uhiki waku uria undigeire nitwendanire. Ukonjerete nguroragire ajutoye arume. Sawa gikonyore is next. Kamonde nyaracoka bado una gikonyore we stage. Twende kazi gikonyore. Twende kazi sasa. Keugeko. Ipone awekaga diria warakara. Uhiki waku uria undigeire nitwendanire. Ipone awekaga diria warakara. Uhiki waku uria undigeire nitwendanire. Ukonjerete nguroragire ajutoye arume. Gitungauru mationaga ndirorie. Ukonjerete nguroragire ajutoye arume. Gitungauru mationaga ndirorie. Yore ngari kimeo urie kari anayuma Nene naguo. Nene naguo nitatekera muhe 2,000. Kana karuma. Bado rwimbo rukiro mweru mwe niguo tutwecira. No heo karuma. Tutingitwa na dance imwe. Back on stage. Nikuhota kurina ru roge na hothira hinya wothe tha ici. Usioke. Twende. Back on stage. Gai. Back on stage. Ne thina ni ukorete. Nini shida. Ikonyore to tire si. Ikonyore ti serious igetheba. How was it? How was it? Konyore. How was the performance? Twende. Ronda. Thaici ne Kamode. Muthikiriria wera waku ne guikia kura na twasikiria online. Twende. Turathie online ya kundu gwitagwo Facebook ine ya Inoro. Yes. Final chance. Alright. Round 1 done. 2,000. Round 2. Round 2. Tureka round ithatu sawa? Sawa. Round 2. Sawa. Sawa. Fata I will die for 2,000. Ni musimari wakwa ndera. Muthikiriria twe round 2. Let's go DJ Bash. Introducing Kamode.
Let's go, let's go, let's go. And now, introducing Gekonyore. Gekonyore. 1, 2, 3, buzz. Bring the money. Toke raundi ha muico gatatu. Ni ukohota gatatu. Ono ahuruteirwo. Utigetie na rimwe. Na kura iroka guka. Atekera gospel. Ukwenda kigoco. Hinya waku wahuthira wothe. Atiriri gikonyore yako sawa kare mburi ciothe. Cecilia ngure gikonyore cikwa highlights gikonyore Joseph Akirito gikonyore waini niwe itanira wina cio cia kwetanira ndimo ya muico ngiri ni igiri itingikora uguo one more round ya kurikiriria yes urenda kwikira one final round sawa weka haha niho ndahotanira ni kihonoko ni kigoco oyo mangi muhe haha ri kigoco muku dance atia ndeta bahatira thina kigoco gitingi dancewo no ki dancewo hapana no ki dancewo besa ni cia kuonania nguga sawa kiuga ndewe gikiro taifa ti kigoco kwenda wike bas how reu this is the determinant ngiri na igiri weka sauti sawa Gekonyore final round riu haneci ni kuina ta mundu enda ngiri igiri hane kuina ta mundu enda ngiri igiri let's go Baka
Ngai. Wina ri reke aneo mbia icio ena thina muingi muno ndungiuna mahindi githemba kiu kamundu utekurite ine ni ukuhota kwĩinokia Mwanata. tageithia andu Muthikiriria. Reke njuge muthako uyu ni wama. Muthako uyu ni wama. Undu ngwika na ngiri cigiri ngwamba njakire mami 10% ndware kanitha-inĩ njoke kĩrĩa gĩgũtigara ndwarĩre ciana cia ndigwa ngũre nduthi njoke hingũre petrol station nyuage ho ũndũ ũcio ũngĩ fund campaign ya andũ arĩa marerũgamia. No, you deserve it. Reke kũrĩ ũhoro ti ũhoro wa you deserve it ũrĩ waga kũhe koko ndũngiuma Yukodogi eno geteka you Airbnb. Yukodogi. Girigere. Ekira thwa kalenda. Gotomere. Egetu thwa. Gekonyore. Please put now. We na wikeirio kurama. People have voted for you. Yes. Gekonyore. Thank you. How urathoma ri? Tomaga. Hey tomaga. Getau nona? Ndona. Ona there. Reke ngwire atiriri. Out of 10, konya toko mo 11. Wow. The guy has tried. I'm overdue. This is what I do for a living. I'm overdue. Mutumia akotha sinaigirira mai. Ona mutumia akamoda ni akuigirire mai. No riu wakwa ri aguthia ruge ngima na ruge afute ngoko. Mutumia akamoda ri ethambe na mai mau. Congrats man. Toma. Domire. Zimesha kuja dorore. Katore. Dorore Ruth. Tutumite wakara. Ruth Navy. Onea ndogihena. Toma. Ndirago tumira. Tuma kira odaisi wakarede. Ai. Otherwise muthoni ndiroka ta muturi wa muiro ndirauma. Huko ndio mutatume dingiuma otadomeire. Niko nani message ya? Niko nani message. Niko nani ya? Ni drone ya adu live. Niko monia Jonato. Ekurehe John Dung. Wow. Ala. Niko nani message? Niko nani goda kura muciari we hauja. Atarekagirira mwana wake aine. This is pain. Rora Johnny Dung. Neto magirigire. Monia. Gonya kamera ko neto magirigire mama. That is 2,000 from Ruthendere. Rietwari hakuri. Ruthendere. Congratulations. Thank you. Rudy. Natokuona na rekedi. Can you imagine? Toge kurunoka na matire meteki
cionero no muge. Shikilia DJ Tago DJ Badge Arauma wa bro Mwaigua atia? Nimesikia eh? Ona ndogo kwa Facebook marauga huyo DJ anaweza tulete ange sana Friday DJ tupatie namba yako 0715 nyodo wa mundu kwenda wira mundu gikorwo na event no hiki divorce party tukaga ginya icio gucokia magego gucokia ngiri ona event ya gucokia ngiri igiri ciothe ni turutaga 0715 862131 0715 862131 hera ndrina weekend tukam haria nituguthi haria marurui haria haku Yes, thank you so much. Asante DJ Baz. Thank you. Koni host umuthi. Uthikiria ni mukenu. So many messages. Ginya live mwena wa Facebook andu aingi muno. Joan Shikegwa anajuria kana no ikarage gwake. Wala. Yes. Akina Esther du marauga wakaresh tupatie namba ya DJ mudetagwo gitao wa Turbo arauga muthi ni birthday ya mwana wake witagwo Francis Maina gitao happy birthday na arauga DJ ako sawa John Teke wa Shamata na muduretwo ati kwani DJ amekosewa hizo nyimbo ni ule DJ ya ati kahe mundu murakaritie kisasa Tago DJ Baja no mwalerie weko wina igongona anakuanga moto kama pasi tutileketi katu hapo kidogo kabisa ndio thaka muthikiriria nayo okay wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana twikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Hata thamu gwaja Fidelis Wang'ang'a ni aroka na hamwe na maundu mara Fidelis Wang'ang'a gutumenyithia ni agutwira ati ofitha wa borithi James Muhwana uria urakuranio na gikuo kia Albert Ojwanga kuhingirwo thikũ 21 uthuthuria urike atongoria kidini gukumithia huthiri wa hinya mukiruku kuri muingi ni borithi na aciari kũrio maramate ciana ciao maciona mangĩ maingĩ ikĩhanda thamu gwaja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga ona kana gĩtheri, Royco Mchuzi Mix ĩtũmaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hata hazijalipwa.
Ndaisotaje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The North Mall in Ruiru. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mataro megi ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Kwaga gwathikira marori maria mekiritwo barabara-ini ni mahitia manene muno, na mahitia maya macungagirira mitino na tukorwo ni mioyo na andu aingi magatuika cionje. Ni wega gwathikira marori maria mekiritwo barabara-ini angikorwo wiritwo he ciana ikeragira hau igithie cukuru. Wakinya hau nyihia thibidi niguo undu oro wothe ungihanika ni ukohota gutereba ngari yaku na witheme mutino. Marori ti magukugiria gutwarithia ngari yaku uri okwenda, no ni magukuhotithia utwarithie ngari yaku na njira ĩrĩa yagĩrĩire. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Baza muthikiriria thaa mugwanja tigaritie ndagika 7 peke yake ari mucio tuginota na Inoro FM akiuria kihuthu na kiana ihenya hihi no wehokeire andu aria wendete no cio wehokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wehokete gukwira indo ciaku gutwara wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana ukua mathaa-ini motuku. Reke tukwonie kindu gitagwo Wigo ari njira njega thurime na njihokekeku ya ukui na ena matereba mena wigiriki no ndumagane ati customers ani maraheo cashback amathie thabari ciao na Wigo. Thie thimu-ini yaku download Wigo kuma Play Store kana App Store kana tumiritwa Wigo kuri 20425 onawe ukuo no shaba. Wigo, let's go. Na noguo ona riu kiumia giki turorete this Sunday ya mweri 22 ona ngira muthikiriria atiriri tondu githaa kia mziriri ni giathira ri riu haria mukuona nake next ri no kiumia ni kundu gwitagwo Kirinyaga County ACK Kanju Gicugu Kanju ikuria Kirinyaga kindu gwitagwo kana kundu gwitagwo Gicugu Kirinyaga County kuu niguo tugakorwo na ni Sunday no na kanitha ni guthio tondu rathio nginya ni wa Karindi kuu niguo tugacamania na Gikonyore Konani. Yes. Nitakuja. Na tugasemania kuithwo the Sunday. Yes. Na ni mwageithio muno ni murata wakwa. Etagwo Honorable Kafue. Ni wakuria Mathioya. Na akiuga ngigeithie Wakarindi na Kamonde. Ni mesale. Na andu othe a Mathioya constituency. Thank you. Akiuga ucio niwe agakorwo mutongoria wao. Njike atia ni. Bas. Inoka. Izay Badge, thank you. Gikonyore, thank you. Muritago Kamonde, thank you. Ena ne dugata ya Ngai. Moturi wa Moiro. Ako ndani ya nyumba. Adoke mwire. I've missed you, my dad. Thank you. Na umuthi Nigeria ukuria. Uri ohuru. Yatia thena. Ona ndio kene agahona. Karibu. Ndamioragira metha-ini. Uka. Ngigate bia ni njega. Love you, Shan. Thank you. Bia ni njega. No njira ni uri nyonia marima. Uthia uguo. Ai. Ndo jethaga no ina. Nawe kuheo guko gwaku. Ndukaraga moko ni kuhoya. Ana baba wanyu nda watikira mundu mugima giguthomithie gwikire maundu mothe gikuguranire riu nginya nguo no ndikuguragira ni urathukuma. Nena ngirigire. Nena ngirigire.
Karibu muturi witu. Gaturathimo twi hamwe. Thikiriria, see you tomorrow. Ithaini ria hutia mundu na yosade otogwo twauga tucemanie kundu gwitagwo Kirinyaga County Kajo ACK Church mwena wa Gicogo. Enjoy your weekend. We love you.